of the first. Nĩ ndereti ĩrĩa ĩrehete mawoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria othe gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ kũnyihio kwa micara yao, ũndũ ũrĩa wonekete kũhĩmbĩrio nĩ Akenya aingĩ makiuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩkũhotithia kũrehe ũthii wa na mbere. Maneno ya watu kwa sababu ya ile. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira Peter Waweru nĩ anyitĩte mbaru ikinya rĩrĩ rĩa ũnyihio wa micara, no akauga atĩ atongoria arĩa mahũthagĩra mbeca cia mũingĩ na wanangi nĩ marĩa ng'uru. Sarah Serem oke gũkũ athomithia andũ amere atĩrĩ, mũjumbe rĩu kũringana na mũcara ũcio ndĩramũhe rĩ, arĩona kĩndũ ngiri magana na ma kĩndũ kana matano maximum. Kwoguo harĩ mwaka rĩ nĩ milioni cigana? Sarah Serem ere mũndũ ũngiugithania milioni 35 nĩ milioni 100. Kwoguo mũndũ ũrenda gũtũmĩra milioni 100 nĩgetha eke campaign cia mũjumbe rĩ, amwĩra nĩ agacina na milioni 70. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata, no akahinyĩrĩria thirikari akiuga atĩ ambunge maheo ngari cia thirikari nĩguo kũhũthia thabarĩ ciao magĩtungatĩra mũingĩ. Sarah Serem kĩrĩa arariganĩirwo kĩnini, no aya angĩ othe arĩa aramaheire ngari, no ithuĩ ndanakorwo agĩtũhe ngari. Ithuĩ kĩrĩa ni Kanini Kega kĩrĩa arahoya rĩ nĩ atĩ ndakorwo ndĩ mũmbunge rĩ, reke gũkoragwo kwĩna ngari yũĩkaine, ĩno ngari nĩyo ya ti ya Kanini Kega no nĩ ya thirikari ya itũra rĩa Kieni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Waweru.